Ĩteithũrithia muoyo wakwa he rũhiũ rwa njomo, ũyũ waku wa mũmwe ũkĩmũteithũre harĩ hinya wa ngui ona kanua-inĩ ka ngatia, gwata hĩa-inĩ cia mbogo ũnyamũkĩrie memerekerie andũ aitũ ngumo ya rĩtwa rĩaku ngĩgũkumagĩria kĩũngano-inĩ kĩa irĩndĩ. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndahana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũtwĩroragĩra, inyuĩ mũtũthikagĩrĩria twĩna mũtungatĩri Shama. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Inyuĩ mũthiaga mũgatwandĩkĩra messages inbox na angĩ magatũhũrĩra thimũ officially gũtwĩra tũcoke nĩ ũndũ wa kĩrĩra kĩega tũrehagĩrwo nĩ mũtungatĩri Shama. Ngai witũ amũrathime. Inyuĩ mũthiaga mũkahũrĩra mũtungatĩri Shama thimũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoragwo mamũgũmĩire kana makamũgĩtĩra hinya o mũkĩenda kũmenya hihi kana harĩ ũndũ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ngai witũ amũrathime. Inyuĩ mũceaga video citũ, inyuĩ mũsubscribaga, inyuĩ mũtwandĩkagĩra thamanji, Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. O mũthenya o mũthenya nĩ tũkaga tu na tũgoka mahinda marĩa Ngai atũhe tondũ ona mahinda na mathaa nĩ ma Ngai. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩ nĩwe ũmenyagĩrĩra nginya ndingĩhĩngwo nĩ ihiga kũgũrũ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ kuma rĩrĩa ndanjirie gũkirita ũguo rĩa mbere mũtungatĩri ndĩ kana kanini ũguo ngeragwo na ikuruma rĩa mbere na gũtang'atang'a kwa mbere gũthiĩ na magũrũ nginya thaa ici, total number ya ũguo ndambĩrĩirie, Ngai nĩ amĩũĩ. Amen. Nĩ tondũ etagwo Ngai. Karibu sana, my brother. Thank you, my good brother. Mũtungatĩri, nĩ ngũtĩĩte Thank you. mũno. Nĩ ngenaga nĩ ciugo njega ũheaga cia kũnyũmĩrĩria nginya ũkahoya thimũ-inĩ. Wĩigue wĩ mũciĩ. Karibu. Ngwenda ũgeithie andũ aya aku. Aya nĩ aku rĩu. Ĩĩ, na tũkũnyua cia kĩroho. Wakamwĩra tũgũkiuma haha tũthiĩ tũkarĩe. Karibu sana. Ĩĩ, ndakũgeithia mwĩroreri wa tabarĩra kana session ĩno ya nĩkĩo kĩigaga. Na ithuĩ twakwĩrire tũtikuongithia ũhoro, tũkaga haha gũkũhe ũhoro gĩtaũ. Ĩyo nĩ mbũgũ njega mũno. Ndakwĩrwo nĩ mbũgũ njega. Nĩkĩo tũigagĩrĩra ũhoro metha-inĩ. Na nĩ Ngai ũtũtuĩte ũguo kambũri. Ndũngĩtungatĩra generation igĩrĩ. Aca. You only have your generation. Na nĩ ngũgĩtĩĩa Ngai ona nĩ tondũ waku wĩ mũruna wakwa kũ host program ĩno. Ngwĩciria gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ rĩ, we nĩwe ũ understandaga cama nũ, tondũ kũrĩ andũ Nĩ ma. kũrĩ andũ matangĩ Ũira wa ma nĩguo. Ĩĩ, ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, agakorwo oro ũguo akona Ĩni. Mũtihotana. Yona mbara itarĩ na Exactly. Kambũri harĩ ũndũ wa gwetha tũkĩambĩrĩra ĩ atĩ Ngai nĩwe ũĩ nginya kuma gũkuruma. Na nĩwe ũnyitĩte rũciũ rwaku, nĩwe waria maandĩko. Nĩ maandĩko. Nĩ maandĩko atĩ tũtanoka thĩ ĩno Ngai nĩ atũĩ na kũrĩa tũrathiĩ Ngai nĩ oĩ. Na nĩho mũndũ aragia akauga ngirabu ya mũndũ nĩ njore. No ngwĩtĩkania na ũguo, no mũndũ nĩwe wĩkaga plotting, plotting ya gũcenjia. Nĩ ũkwenda gũthiĩ wambatĩte kana ũkwenda gũthiĩ ũũ. Mwandĩki wa ibuku rĩmwe andĩkĩte handũ akauga, "I would rather be a hungry dog that learns with freedom than become a fat dog that is chained." Kaba ngorwo ndĩ ngui noru irũraga ĩna wĩyathi Ĩna wĩyathi. Gũkĩra ngorwo ndĩ ngui hĩ Noru. Noru. Njohe. Na nĩ njohe. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata kambũri ta wĩyathi kana freedom. Mũndũ agĩciarwo gĩũka gũkũ thĩ ĩno ndũkona space, nĩ gwĩcarĩria wĩcaragĩria space We mwene. Ĩĩ. Na nĩkĩo kũherethwo arauga time and chances or time and opportunity is given to every man. O mũndũ nĩ ahetwo kahinda, no he kĩndũ ũtari wĩcaragĩria space. Wĩcaragĩria space na wĩyathi kuma wĩ mũnini, tondũ ona wĩ thĩinĩ wa nda ya mamu wanyu rĩ, harĩ o kĩndũ gĩa gũtindĩkaga. Okorwo ndũratindĩkwo nĩ ũcio ũngĩ rĩngĩ mwarĩ mahatha, nĩ ũratindĩkwo nĩ njogu. He maũndũ maragũtindĩka. Very true, eh. Na thĩ nĩ ithatũ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩ kũrĩ thĩ ya mbere ĩrĩa nĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ thĩinĩ wa nda ya maitũguo. Ndwarĩ na choice, warĩaga kĩrĩa mamu wanyu arenda ũrĩe. Na thĩ ĩyo ũikaraga nĩ tondũ wa tha cia mamu wanyu. Angĩendire gũkũruta no akũrute. Very true. Na nĩ kũrĩ andũ Ngai aregaga nao, ona mamu wanyu akĩendaga gũkũruta Ngai akauga ndũkuma. Akorwo mamu wanyu nĩ anyua macani, nĩ arĩa mahuti marũrũ nĩgetha akũrute. Mwana ũcio akamũkĩra gĩkuo kumania ndagĩka ĩyo. Wage mamu wanyu, baba wanyu akũrege. Na nĩkĩo nĩ wega gwĩtĩkĩrwo. And I say this, mwana ũrĩa ũciaragwo thĩinĩ wa environment ya rejection, baba wanyu nĩ akũrega, mamu wanyu ndarakwenda, kana mamu wanyu agagũciara, endaga kahĩĩ no agaciara mũirĩtu, ũgekora wĩ hatĩka-inĩ tondũ mamu wa ndakũũnire, she never owned you. Baba wanyu akĩrega. I remember twana twa mahatha twaciarirwo haha Thika, na family ĩyo yarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ ithe nĩ gũconga congaga mahiga, na ithe nĩ athire kũrora mũka thibitarĩ, agĩkora twana nĩ kũrindwo tũrindĩtwo. Erire mũka atĩrĩrĩ, warega kuma ũtige twana tũtũ ũtigĩre thirikari nĩkĩ? Nyina augire nĩ ngũtũrera. Harĩa twangimarire tũgĩkehera mĩaka ya mĩeri ĩyo ya probation, tũkĩneanwo kwĩ nyina, twainũka mũciĩ tũgĩkererwo ta ciana iria ingĩ. Twagimara-rĩ, ciana icio cierĩ itũraga ciohetwo. Ciohirwo nĩkĩ? Nĩ gwĩkũĩrwo maũndũ matiganĩte. No watũmire makohwo nĩ ithe, tondũ nĩ amaneanire gwĩ thirikari. Koguo kũrĩ andũ marahĩtũkĩra maũndũ maritũ mũno tondũ mamu wanyu ndakwamũkĩrire. Mĩario yaririo. Mĩario yaririo, ona mathugunda mathugundirwo nĩ mũndũ ũcio wagĩrĩirwo gũkũrathima. Na nĩkĩo mũciari wothe mũgĩ nĩ agĩrĩirwo arathĩre mwana one thĩinĩ wa nda. You say that? Nĩkĩo ũraigua Jakubu akĩhĩta na akauga umĩte mũthirimo ũyũ wakwa mahĩndĩ-inĩ maya makwa. Nĩ wagĩrĩirwo kũmenya ciana icio Ngai akũhe rĩ, ũcirathĩre ona itarĩ njiare. Na mwana nĩ njiguaga e thĩinĩ wa nda ya nyina he maũndũ aiguaga, koguo mwana ona nĩ abiraga rũnĩrĩ rĩrĩa aciarwo. Rĩrĩa aciarwo. Na nĩkĩo wonaga twana tũmwe tũrĩraga mũno, mũrĩrĩre ta biringi. Gũkaya. Ta ngiria, tondũ nĩ tũra discover tũtiendetwo. Mwana ũcio ti mwende. Maũndũ maya wonaga ma ciana ingĩ igaciarwo cina mawathe, ũgakora mwana ũcio ena autism, na family watuĩria gũtirĩ kaũndũ ta kau, to maũndũ mangĩ nĩ ma lineage ya family. Kaingĩ na ti kaingĩ, hĩndĩ ciothe gũkoragwo arĩ judgment ya ituĩro. Either mũciari ũyũ nĩ anyua ndawa cia kũrebia, nĩ arĩ mũrebi, medically mwana ũcio formation yake ĩkĩhĩtana. Number 2, akorwo nĩ aikaraga a careless life, mũciari ũyũ nĩ anarwara mũno mĩrimũ ĩno ya ĩtagwo ĩtagwo gwetagwo thiri-inĩ, it will affect mwana ũcio agĩciarwo. Ĩni. Ĩno ya waganu. Ĩno ya waganu. Nĩ wĩno. Nĩ wĩno. Nĩ ĩra affect mwana ũyũ e thĩinĩ wa nda, agaciarwo mwana ũcio ti ta kũgũrũka, no nĩ affectwo nĩ tondũ wa waganu. Kũrĩ ũngĩ naguo ũgakora nĩ judgment yagĩa tondũ we ndũmakaga mũrutĩre waku wa thũrwarĩ nĩ torarũmwo nĩ thuraku. Ihenya ihenya. Ihenya. Nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩmwe Atĩ ũrauga ona ndirĩ nayo. Nayo. Ndĩtiarĩ. That kind of a careless life na kambũri sex nĩ igongona, ti ngeithi. Aca. Nĩ igongona, na igongona rĩu nĩrĩo rĩtonyagia mũndũ kĩndũ-inĩ gĩtagwo covenant. Mũndũ wothe mwanakomania nake, you have made a covenant na mũndũ ũcio, akorwo nĩ akũhirire ihu kana ndakũhirire ihu, there was a covenant. Ona ngorwo nĩ kũgũra ndagũrire. Ĩĩ, ona okorwo nĩ kũgũra. Ndagũrire na tũtioaine na agĩthiĩ. He covenant, na nĩkĩo mũndũ abatara kũ break those covenant, ugaci rounds. No, in fact I would love mũndũ wandĩke marĩtwa ma andũ acio othe makomire. Kũrĩ mũndũ wakomire na mũndũ nginya ndoĩ rĩtwa rĩake. Yes, tondũ nĩ wathĩrĩirio kĩroho kĩu, be it nĩ witchcraft kana nĩ family wakorire setup ya kwanyu rĩ, mũrĩ ciĩrũnde. Setup ya family rĩ, wĩ mũndũrũme kĩmere kĩmere. By the way, nĩ gũkoragwo. Arũme imere, ĩĩ, matacagũraga. Ĩĩ, mathĩrĩirio tu atĩ ona nĩ ũkuona mũndũrũme arũgamĩte stage akiumagaria mũtumia wĩna ihu na ti rĩake, kamumagaria ũguo na maitho. By the way, nĩ kũrĩ imere. Imere cia andũ. From the word itumbĩ rĩrĩa rĩeruha mũno. Nginya nĩ arerirĩrio ũyũ wĩna ihu. Ĩĩ, na ti rĩake. You see this? Rĩu ũndũ ũcio nĩ nĩ rĩrĩ nĩ ũtharia wĩna kĩmerera, pathological immorality, ũtharia habo. Ona na bado no ũkũreherere maũndũ matarĩ mega. Actually ũtharia rĩ, ũbũndĩte na gĩkuũ. Harĩa hothe he gĩko gĩkĩ gĩa ũtharia, there is death. Yaga death physical, nĩ harĩ death ya spiritual death, gĩkuũ. Na ũtharia noyo njera ĩrĩa yohaga andũ, andũ magatũra marĩraga. Koguo rĩrĩa waigua atĩ you never satisfy, ndũkanyotoka ta mũtumia Mũsamaria watũrĩte oheire ithaa ohetie arũme. Ona Jesu arenda kũmũtua nyeni, nĩ atuĩte arũme akũu nyeni aingĩ mũno. Onake arona nĩ candidate ĩ njamba, tondũ a special ya kuona arũme arĩa athaka na arũngarũ mena mũhuko, but Jesu akĩgarũra ũtũũro wake. Na ndĩrathomire handũ ibuku rĩmwe rĩa Siraki, mabuku maya ma mũbeaĩ, ndĩrakora handũ handĩkĩtwo mũtumia gĩtharia, rĩko rĩu, gĩko kĩu Ngai onaga kĩhana gĩkorora. Na mũndũrũme ũremeire Ngai aheagwo mũtumia kĩmaramari. Hai. Na nĩguo tugaga nĩ kũgwĩra. Ndikũgwĩra, ndikũgwĩra, na ndanakwĩra kaingĩ, and this is the truth, Proverb 22:14, mũndũrũme mũrakarĩre nĩ Jehova arekagĩrĩrio andũ anja mamwanange. Na history rĩ, tondũ nĩ affectaga mũndũ rĩ, anake aingĩ tũrereirwo icagi-inĩ, wĩ kĩhĩ gũtirĩ mũndũrũme wĩ muoyo nginya Bishop Shama, wĩ kĩhĩ kũrĩa warereirwo kũndũ kwĩ mbũri na ngũkũ, ũtarĩ wa attempt kũhaicĩrĩra mbũri kana ngũkũ. Nĩkĩo ngĩũria arũme aingĩ nginya ahunjia, nĩ agũkwĩra ngũkũ nĩ hiũ wamenyeire. Na gũkũ thutha. Na gũkũ thutha nĩ Ti hehu. Na wandirikania Nakũririkania. Ndũĩ nĩ ma. Nĩ ma. This is the truth. Arũme kwanja, arũme a marika maitũ gũthiĩre na kũu, arĩa tũrereirwo icagi. It is by God grace. Na nĩkĩo ona ũngĩigua mũndũ nĩ aranyitirwo na ng'ombe kana mbũri, ndũkagerio na nĩ gũikia ihiga, nĩ Ngai wa kũiguĩrĩire tha. Nĩ ũngĩacinyitire wĩ mũnene. Akĩreka ũnyitwo wĩ kĩhĩ. Akĩreka ũcinyite wĩ kĩhĩ. Tondũ wĩ kĩhĩ ndũngĩoririo. Ũngĩoririo. Ui, Ngai. Na Ngai agĩgĩteithia rĩngĩ, wakorirwo kũndũ kwĩna environment ĩna aciari maroraga mũno, mena ritho marakuona. Rĩu rĩ, mehia macio twekire na maũndũ macio twatonyire nĩ mathiaga magatuĩka, tũkagĩa character na tũkagĩa maũndũ macio magatũra matũbuataga thutha. You see this? Yes. Rĩu ũhoro wa bestialism, ũgĩkũ introduce bestialism nĩ gũkoma na nyamũ. Ũgĩkũ introduce rĩu thĩinĩ wa waganu. Arũme aingĩ twanjĩrĩirie gwĩka masturbation, gũkama kanũgũ, tũrĩ anini, tondũ the foreskin nĩ disturbaga Nĩ arũme disturbaga arũme. Mũno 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 mũno. Na nĩkĩo Ngai arauga ndũngĩtonya thĩinĩ wa covenant gĩkonde kĩu gĩteherete. No nginya kĩambe kĩ. No nginya kĩehere. Na rĩu thĩna mũnene, tondũ you know the right of passage, ũhoro wa kũnemwo rĩtwa, nĩho rĩngĩ ngoma cingagĩrĩra. Na nĩho Jesu ararutana ũhoro wa the strong man. The strong man atambĩte kũnyitwo nĩwe njamba ũrĩa karaũ, ndũngĩhota gũteka nyara nyũmba. Haleluya. Amen. Na nyũmba ĩno nĩwe ĩno tũraria ũhoro wayo. Koguo tũrĩ andũ aingĩ mũno mahonokete, but the strong man nowe guũragia, tondũ he harĩa aharũkĩire, aharũkĩirio ũgĩciarwo, gaka getagwo, kangĩndũkia, ũkĩharũka nĩ ũhoro ũcio, ũkĩrua ũrĩa wagũtirire. No ũkona ndwarĩ mũru, no ũruĩte ũgatuĩka mũndũ mũgima, no ũhĩ wĩ naguo, tondũ mũgũtiria arĩ na ũhĩ. Nĩ Paũlũ waragia ciugo icio. Nĩ Paũlũ ũraria ciugo icio. Yes, koguo Mũgũtiri. Mũgũtiri nũ e mũgĩkũragia gũceraga na ũta gũtũraga ndũgĩra. Koguo show me your friend and I will show you your character. Na nĩkĩo twĩna andũ anene nginya atongoria, even some of them are MP tũcagũrĩte, no amwe warora mĩtugo ĩyo mena ũhĩ, you do not admire them. Na ndũngĩenda mwana waku akahika kũndũ ta kũu. Yet nĩ atongoria, but he handũ mbũri yatereire mũriha. Na mũndũ nĩkĩo endaga ũkeetha, kwĩyetha, soul searching, ũkanjĩrĩria kũdigi history. Ona okorwo mai ma tene matinungaga, kwĩ maũndũ marakũrĩa na magakũ affect. Ciugo ciagwetirwo negative upon your life nĩ mũndũ wĩna authority. Ũkona mwana wa kairĩtu arerwo arerwo nĩ cũwe, nĩ wa kahĩĩ, arerwo nĩ cũwe, cũwe agatũra ugaga ũyũ nĩ mũthuri wakwa, ũkahikio nĩ gathee, tondũ rĩu rĩ warathĩirwo ũcio no watũraga arathaga. And this is why mũciari wothe, if you are a father, nĩ ũriga tũkĩaria ũhoro wa P ithano. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩ thahabu na kĩa goro mũno ũngĩka mwana waku, it is to be present, ũkorwo bumper to bumper na mwana waku, haha kwa haha. That's why order ya kĩhiko rĩ, Ngai akiuga tiga gĩkuũ gĩgatũma andũ erĩ mendaine matigane. But we have so many people who are married, but they are distant marriage. Mũthuri eho ti husband, nĩ sponsor. He's just a sponsor. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩ gũ sponsor nginya caitani. Ĩ, ona hĩndĩ ũgĩ sponsoraga andũ. So mwana waku akarerwo, we ndũrĩ ho, we nĩwe mũthĩnjĩri Ngai, the priest ũrĩa wagĩrĩirwo o mũthenya o mũthenya ũkaratha, ũkaratha, ũkaratha. Ĩ, na hĩndĩ ĩno ũraratha ũkamomora mĩako ĩmwe, mwana ũcio ndĩkanamũkinyĩre. I remember I prayed for a certain gentleman, thibitarĩ, mwana ũcio akabogotha, no wabogotha he ciugo araria, akauga nĩ waregire kũnjakĩra. Mwana ũyũ atuĩtwo guka wao. No ũrĩa ndakĩire guka. Ithe wa mwana ũyũ, ndikũgweta rĩtwa, Ngai andeithie, nĩ arĩtwo nĩ guka we amwakĩire. Koguo mwana aragũrũka hena legal ground. Hallelujah. Amen. Nĩ waregire kũnjakĩra, koguo mwana ti kũgũrũka. Nĩ wake. Nĩ wake, you know. Rĩu tondũ ithe rĩu guka wa arĩ irima rĩ, twathire gwaka mbĩrĩra, which is a sad thing. Twakire na tũgĩaka nyũmba na tũgĩkĩra tairo nĩgetha mwana ahone. Tugaga atĩrĩ na Gĩkũyũ, na tũrĩ Agĩkũyũ, brother, na twathiĩ rũraya, ũtakua nĩ athiaga ũgeni. Very true. Mũndũ ndagekaga ta mũtĩ. Yes, na maũndũ mamwe ti hoti tũtarĩ wa gwĩka, nĩ kũhũthia, nĩ kũhũthia na gũcũgia thĩna na kũ buy time. Ti kamũtugo kega. Rĩu we nĩ wathire, and you know kũrĩ andũ me nja cia bũrũri, which is okay, nĩ for green pasture. No matirahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo prioritizing, what is number, what is important to them. Ta rĩu niĩ priority yakwa nĩ family yakwa. Very true. Ti kanitha. My ministry number one is my family. Ndĩmonie njĩra ya ũngai. And I will be there for them. Na tiga nĩ thĩna ũngĩũka, na tondũ ngũwĩta thĩna, ti mũbango wa Ngai kũrera ciana in absence. Atĩ nĩ wathire. Ĩĩ, ciana icio nĩ gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo discord. We ũkũ entertain ciana ciene wathire ũkĩandĩkwo kũndũ, and I'm speaking this with ngoro yakwa ĩ heavy. Nĩ kũritũha. Ĩ heavy. Tondũ rĩrĩ andũ arĩa me ngabu nĩ ngwaga ũrĩa ngũmaiguithia, no mũndũ wothe ũciarĩte mwana, onokorwo nĩ atũmaga mbia, twarie ma, nĩ akoragwo na ruo rũu rwa kũria mwana wakwa nĩ arakoma wega. Do you know gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i ta mwana kũrerwo kwene? And I have experience of that, tondũ ndũrĩ, number one, ndũrĩ freedom. Ndũrĩ na freedom. Ũikaraga kwene, ndũrĩ na freedom. Ũcoke ũikare kũrĩ andũ matoĩ, matakũ understandaga, mena rumu mangĩkũhe, no marakũhe ũkomage gĩtĩ-inĩ. Na kaũndũ gothe karenda gwĩkwo, gũtũmwo nduka, gũkama, Ĩni. kĩ, we nĩwe ũhũthĩkaga. We nĩwe ũhũthĩkaga. Koguo wĩ kũu as a messenger, wanjĩrĩirie wĩra wa gũtuĩka messenger as early as when you are young. Yani nginya nĩ ũĩ wĩra next. Ĩni. We mwenyewe. Niĩ rĩ, njikarĩte kwene, and I thank God Ngai aheire mũtumia ũrereirwo kwene. Aya. My wife aikaraga gwa tata wao na nĩ aririkanaga tũmaũndũ ahĩtũkĩire. Ithuĩ tũtiriganagĩra tũmaũndũ tũu. Tũtiriganagĩra. Mwana akoragwo thĩinĩ wa mind yake ĩkoragwo ĩ blank, nĩ gwĩkĩra ekĩraga. You remember one time ndangĩkũbundithia ũhoro wa early childhood development? Stage ici ithatũ, inya, mwana angĩrega kũ negotiate wega na mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũtũma a negotiate wega nĩ mũciari. Nĩ mũciari. Na particularly mũciari wa mũtumia. Ũngĩciara mwana ũcio ũnengere andũ, brother, kuoya mwana ũkahithia kwene, it is a disaster. Na mũndũ amenyaga rĩu mwana hĩndĩ ĩrĩa akagimara. Rĩu kũgĩaga discord, ũgakoraga mwana areta maid mam, we wĩ nyina. By the way, Aragwĩta discord. Auntie. Discord njũru mũno, and you are a poor man, a poor woman, ũtunyĩtwo ciana na kĩrathimo gĩtirĩ thĩinĩ wa gũciara, tondũ ona mbĩa thaa ici kambũri tũraria no iraciarana. Kĩrathimo gĩ thĩinĩ wa ũreri. Ĩĩ, gĩ thĩinĩ wa ũreri. Ũreri wĩ mbara, no ũreri nĩguo Ngai witũ atũhete tũrute wĩra wa kũrera. Nĩho tugaga kĩmira kĩa mwana gĩtigwithagia mũciari ngoro. Rĩrĩa mwana ũcio agakũra Anjie kũgĩa na tũ behavior twa ũremi, ndũkahota kũmũhandũ tondũ mũtianjanĩtie nake thĩ. Alright, njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Kenya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. No wathondeka mũthingi, the foundation is very important. Na gũtirĩ mũciari ũngĩkũrerera mwana, mwana ũcio agakũra e kĩndũ kĩa bata. That's why we even dedicate our children to men and women of God, nĩgetha mwana ũcio rĩ ndakanakũgie. Very true. Ndakanagũthĩnie. Very true. Thĩinĩ wa Ruka 12 mũhari wa 51, maandĩko makauga, nake Jesu nĩ athĩkagĩra, magĩtherera Nazareth, na nĩ athĩkagĩra ithe na nyina, na nyina nĩ aigaga maũndũ macio ngoro-inĩ yake. Verse 52 ĩkauga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩkũra akĩendagwo nĩ andũ. Mũhonokia Jesu ndakũrire moko-inĩ ma andũ matarĩ ao. It is the worst thing that can happen to any child. And you see, mwana kũrererwo kwene, aciari amwe rĩ meciragia to mena mbia ngũtwara mwana wakwa boarding. Mũciari wothe ũtwarĩte mwana yake boarding ndarĩ na mũtwe mwega. Nĩcio ciana iria irakũra ta ngũkũ cia broiler. As early as class 4, mwana ũcio atĩ nĩ gũbundithio arabundithio ũhoro wa life. He mĩaka ya mwana gũkorwo na aciari nĩgetha amũkĩre the parental love and care. Na aciari acio, ciana icio nĩcio ituĩkaga aciari, igakorwo ihana mĩitũ. Tondũ ũrakora maciana ci class 4 ci boarding. It is a disaster. Ona mwana athire boarding rĩ primary. Nĩ ruo rũnene mũno. He mũthenya ũmwe ndainũkire ndĩte nyama tumbukiza na ndekunyire gũtũ ndigeka ũguo, tũtwins twakwa na nĩ ũtũĩ rĩ, tũgĩũka tũngenereire and I make sure nĩ ndakinya mũciĩ tene matanakoma so that they see me. Presence yakwa ĩbirwo. Kĩndũ gĩa bata. Na ĩyo nĩ thahabu nene mũno. Ũrũgĩrwo. Ũrũgĩrwo ciana icio. Ti ciana ciene irakũrũgĩra. Nĩ ciaku. Kamwe getagwo ceri gakĩanjia kũnungĩra, ngiuga ndadiana nuka nyama gaka, na nĩ kweri ndaconokire to rĩu marera nyina. Na ndũnakua nyama. Ndinakua nyama. Nĩ ndĩramenya ũthiĩte bũrũri wa ũgeni, ũgathiĩ ũgaikara kuo na ũremi, na warĩ na mweke tondũ nĩ ũngĩahotire gũcoka wĩ ũkĩona transport ĩna goro, ũkĩona gũbaĩ time ũikare kuo maratathi rĩu ndũrĩ. Oh, take tũthi kahora. Wathiĩte mĩeri 2 kana ĩni 3. Ĩĩ. Mĩeri ĩno ĩgĩthiranga na ihenya. Ĩni. Haiya ĩ. Ũkĩũrĩra mũciĩ. Na wakĩria nĩ ũguo. Ĩĩ, andũ aingĩ ti gũthiĩ mathiaga gwetha mbia, nĩ kũra moraga. Andũ aingĩ mena spirit of fugitive, kũrũra, na nĩ ũgwati mũno kũ rehabilitate mũndũrũme gũikaraga na ũmenyerete gũikara gĩthaka. Na rĩu ndathiĩ na ndatiga mũtumia wakwa na ciana arabu. Mũtumia ũcio nĩ akenda gĩthũri, mũtigakũrania nake. Arĩhĩmbagĩrio nũ? Rũgano no nginya ahĩmbĩrio, tondũ kwanza nĩ ũramũ surprise, tondũ nĩ ũramũtũmĩra indo agaikare na ũrugarĩ. Ararĩ irio cia mwaki. Yes, a man or a woman is a rational being na nĩ abataraga companion. The key word in marriage is companion. Na angĩkorwo ndũngĩhota gwĩta mũkaguo kũrĩa wathiĩ, nĩ wathiĩ Uganda mission ĩyo tigana nayo. Menya ũrĩa megũka. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩ separate a family, it is not coming from God, is demonic. Na mũndũ nĩ ahingũragĩra caitani gacĩra agatonya. You understand this? Yes. Na foundation ĩno tũrarera, Malachi chapter 4 verse 4 ĩrauga ciana icokerere maithe, namo maithe macokerere ciana ciao. Tũrarera ciana na foundation ya gwetha indo, twendete indo, tũtirenda ciana. Nĩ ndĩra understand na ngamenya bũrũri ũyũ wa Kenya kwĩna thĩna, kwĩna mawagi wa mawĩra, but I believe equally atĩ mwĩhoki Ngai gũtiramakania werũ ũrĩa ũrĩ. Ona tũtikereretwo nĩ amami na mathĩna mau. Ĩ, mathĩna Na macio. twarĩ aingĩ. Na thĩna ndũragĩrwo. Ndũragĩrwo. Ngai nĩ agũteithagia. Njĩragwo na gwa president nĩ kũrĩ matangari. Gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ndangari. Ĩĩ. Rĩu rĩ, it is very sad tũmaũndũ tũmwe kwĩcokagĩra, tondũ nĩ kũrĩ history ĩcokagĩra, na nĩho twaria ũhoro kaba ngoro ndĩ ngui hĩnju yũrũraga ĩna wĩyathi. Gũkĩra ngui noru njohe. Na nĩ njohe. It is one of the saddest thing that you can experience in life. Nĩ ndeka mathabu ma rĩrĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ gũgũkinyia. No mehe maũndũ matatũ ndanyita. Ĩ tondũ tũkĩrĩ o aciari na rĩngĩ kwĩ mũndũ ũngĩona ta tũraria ũru, na nĩ wega sometimes gũthiaga wĩka research. No niĩ o rĩu thaa ici twaria maũndũ mau rĩ, meciria makwa nĩ mateng'era mũno. Point number one, ugire atĩrĩrĩ, ciana nyingĩ iria ciciaragwo ciĩna mawathe, rĩngĩ nĩ gũkaga rĩngĩ na njĩra ya kĩmũciĩ, na ingĩ nĩ ciũkaga na njĩra ya waganu, ĩ ũrĩa hihi mũciari rĩngĩ ũkoraga mũciĩ ũcio nĩ wa ciĩrũnde, angorwo nĩ airĩtu, angorwo nĩ arũme nĩ imere. That is point number one. Ũgakoraga nginya rĩngĩ airĩtu aya rĩ, kana arũme aya rĩ, nĩ marorire mĩrimũ ĩno ya gonorrhea na syphilis, I think nĩguo kũmanicaga. Ũgakoraga nginya mũndũ ũcio nĩ kwagĩire na cionje. Haya, point number two, ciana gũthomithĩrio boarding, kwanja wa meta agũrũki. Ngũkũ cia broiler. Nĩ ũranyita, aciari arĩa mathomithagĩria ciana cia mwana wa class 4 amũtwara boarding. Point number 3 rĩ, wamiuga nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kwĩrehe, nĩ kwĩrehe. Nĩ kwĩrehe. You know, ndaririkana rĩrĩ, aciari moire mwana make mwana wao na nĩ aciari very well up, magĩtwara mwana mũciĩ wa ciana cia ndigwa tondũ nĩ kũrĩ sponsor na standard ĩ igũrũ. A real story that you really make you sad. Me muoyo mwene mũciĩ ũcio, tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ, nĩ anjĩtire rĩrĩa kana kau gatwarirwo kagĩire accident gagĩkua. Believe it or not, ithe na nyina nĩ mokire, ithe ehumbĩte kaunda, nyina ehumbĩte kitenge ta nyina wa kĩũngano, nĩo biological parent. Mũtumia ũcio arĩrire akiuga ndekuga ũndũ, no ndũngĩima mwana wĩna thĩna, mwana vulnerable, chance ya gũteithio, ũkarehe mwana waku mũciĩ wa ciana cia ndigwa. Very true. Na wĩ muoyo. Nĩ kũnyenya Ngai kũu. You see that? O ta ũrĩa no woe thoguo ũmũtware mũciĩ nyumba ya wazee. Mũthuri ũmwe rĩ, ekũgio nĩ baba wao tondũ arathũra mata makaihũra gĩkombe ĩ. Akera mũriũ, "Oya ngari tũtware guka wanyu." Makĩmũtwara nyumba ya wazee, makiuma mamũtiga rĩ, mũriũ akĩũria ithe atĩrĩrĩ, "Onawe wakũra tũgakũrehe gũkũ?" You see, mĩtugo ĩrĩa andũ mareka andũ nĩ mĩũru. We nĩ warerirwo nawe nĩ yakinya chance yaku ya kũrera, ũrona mũciari ecubua, right? Yes. There is no way mũciari gagĩkorwo ecubua kũrĩ we. We nĩwe wĩna ũhoti, we nĩwe mũtirima wake, akũra agĩrĩirwo gwĩtirimithia nawe. Nawe mũciari kũrera gũkũ ũrarera rĩ, we watwarirwo boarding wĩ mwana. Ũkorage nginya mwana ũcio nĩ ateire kĩrĩa fomu. Ĩni. Ndamenyaga a mama we, a tata we. Rĩu kwaca rĩu hau nĩ hangĩ horu mũno, tondũ onake mamenyaga ahandirwo mbegũ ya rũthũro, onaga mahana chimpanzee. Erirwo andũ acio tiega, mũciari agaikara thĩ akabundithia ciana ciake, mama we, mama guo ti mwega. Kwanja agabundithio kũmũmena na na kũmũmena. Ĩ wonawe mwana ũcio wathiĩ kũmũnengere gwakwa agakuonia mahĩri, na nĩwĩ nĩ kũrĩ kĩrathimo kũrĩ ithe wa mwana rĩrĩa thoguo atarĩ ho, mama guo, that is a brother to your mother, nĩwe wĩna kĩrathimo. E kĩrathimo ta kĩa mũciari, e kĩrathimo ta kĩa mũciari. Ĩni, na nĩkĩo taugaga mũihua ndaimagwo rũnyeni. Nĩ ciana iria iciarĩtwo itirĩ ithe, no rĩu nĩ acoka kũrĩa mũciĩ na nĩ akoragwo no Ngai. Nĩ akoragwo no Ngai. Nĩwona? Nĩ akoragwo no Ngai. One of the basic thing twagĩrĩirwo kũbundithia ciana citũ nĩ atĩ we are not island. Wetha nĩ wamenya gĩthũngũ, nĩ wamenya kĩbaranja, you have your own people na kĩrathimo gĩaku gĩ thĩinĩ wa thakame ya andũ anyu, wetha nĩ arogi kana nĩ mĩkũnũi, tondũ andũ nĩ matongaga makagĩa tũindo makanyarara andũ aya angĩ. Na nĩkĩo kambũri ndanakwĩra nĩ kũrĩ mũrimũ na nĩ kũrĩ ndwari. Mũrimũ ũrehagwo nĩ ũrimũ. Mũrimũ ũrehagwo nĩ ũrimũ. Ũkanaga nĩ ũrimũ. Gũtirĩ rĩtwa rĩa mũgĩkũyũ rĩtarĩ gĩtũmi kũrĩa kiumĩte. Ta rĩu na mũgĩkũyũ nĩ kuga mũgĩkũyũ ũyũ nona. Rĩu mũrimũ ũkanaga nĩ ũrimũ, tondũ kĩhinda ta gĩkĩ kwĩna heho, ũngĩikara ũtarĩ na igoti nĩ ũkũrwara, woka nĩ ũrimũ. Nĩ ũrimũ. Homa yũkanaga nĩ ũrimũ, na wanyua ndawa na waikara wega, ũkarĩa wega. Ũrafurana, ũtige ũrimũ. Na ũkarĩa wega na waikara handũ hena ũrugarĩ. Then harĩ ũndũ ũcio ũngĩ naguo rĩu wokanaga nĩ ndwari. Ndwari nĩ gũtwarithĩrio, either we kana aciari aku magagũtwarithĩria, magakũhĩngĩca ũgatonya thĩinĩ wa ndwari. Nĩkĩo gũkora tata guo, mama guo, tondũ nĩ marakarie nĩ ũndũ waku, he maũndũ matagagũtiga nginya rĩrĩa ũkamenya ũcoke thutha ta ndũrũme nĩgetha ũhere. Na to nginya ũkauge core, nĩ wĩke maũndũ ma kũ appreciate na kuonia andũ acio nĩ a bata. No rĩu twĩna society tũrarerwo ũkamena mwarĩ wa nyũkwa na nĩ ũmũtuĩte, ũkamena mama guo tondũ wa kaũndũ werirwo atĩ anga nĩ mamũtwarire igoti-inĩ, nĩ mamũtunyire ithaka. Bamĩrĩ kũhagĩrĩtwo, bamĩrĩ nyingĩ kũhagĩrĩtwo nyũmba ya gĩkuũ, atĩ ũgakora nĩ ũrenda gũthiĩ, ta rĩu for example, nĩ ũrenda gũthiĩ kũgũra mamu wanyu, wakora mama wanyu ũrĩa mũkũrũ tondũ nĩkuo kũrutĩra igongona matiraiguana na ũrĩa mũnini, na no nginya etwo mũkũrugĩra bara. Mũtingĩrugĩra bara. Na niho woka na kiugo gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ndangari, o mũciĩ nĩ kũrĩ ndangari, but kagũtuĩka mũciĩ gatiakagwo mũgeni. Andũ nĩ mabataraga magacokania tondũ nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩte family. Family irĩtwo nĩ tondũ wa rĩrĩ mahoeire matonge makĩgĩa breakthrough, no mũndũ akinya level rĩ ũkĩanjia kũnyarara arĩa angĩ tondũ wagi ndũmenanagĩrwo. Na Ngai nĩ atũmaga mũndũ atonge, and actually Ngai gũkũruta thĩinĩ wa family ĩna wagi agakũrathima, wagĩrĩirwo gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ anyu. Ndũngĩhota gũteithia andũ anyu othe, no we ũrathimĩtwo, Ngai nĩ agũteithia kĩrathimo kĩu kĩhutie family yanyu. Timotheo wa mbere 5:8 rauga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩaga gwĩteithia kana ateithie andũ a family yake, andũ a gwake, nĩ areganĩte na wĩtĩkio. Ũguo ti ũkabira na ti gũkorwo wĩ nepotism atĩ nĩ wona chance ĩtĩra nisi yaku, nĩ kuonania nĩ maandĩko kwanza ũretwo you are worse than an infidel, wĩ kĩũgũ, wĩ ũtarahota gũteithia andũ a family yanyu. Ona kiugo gĩgacoka gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, twĩkanage maũndũ mega rĩu nĩ Ngai na makĩria a nyũmba ya wĩtĩkio. Andũ acio tũthomaga nao rĩ, tũmekage maũndũ mega, gũkĩrĩrĩria tũkameka maũndũ mega. Agalatia 6, atĩ mũndũ ũcio kũrutaga maũndũ macio mega rĩ, ta rĩu bishop oka agakũruta rĩ, mũgayanage indo ciothe njega. Ĩ. Na tondũ tũraria ũhoro wa that family, because Ngai nĩ endaga twambĩrĩre the nuclear family, then the extended family, atĩ mwana ũcio waciara nĩ wamũrera, oĩ nĩ arĩ guka wao, oĩ cũcũ wao eho. It is an abnormal and an absurd thing mũtumia ũcio tondũ nĩ mũkũrũ agĩũka ciana ikora ciĩrĩtwo cikoraga. And I want to say, rĩtwa cũcũ, rĩtwa tata, rĩtwa mama nĩ rĩgũragwo. Onawe ũretwo cũcũ, ũretwo tata, thiaga na thwiti, thiaga wĩkĩrĩte kĩndũ to kũgĩra. You see that gacũcũ to gũ celebrate atĩ nĩ gacũcũ, nĩ gatata, onawe ĩka kaũndũ. You see that atĩ ta rĩu ũgĩthiĩ, ta rĩu ũgĩthiĩ kũracĩria mũkaguo tondũ mwanake agũranagĩrwo nĩ ithe, mama guo eho, mama guo rĩrĩa wathiĩ kũmwĩra na wĩ mwana wake, tondũ wĩ mwana wa sister yake, handũ ha gũteithĩrĩrie onokorwo ndegũkũhe mbũri rĩ, aragwĩtia bĩa. Nĩ sawa sawa, ũgaikia tigiti. Ũgaikia tigiti nĩ mama guo. Oi. Ĩno anyita kĩũndũ kĩu. Ona kaba kwĩra nĩ ngoka. Ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni we. Ona kuu ũgũranĩtio nao rĩ, matihotaga gũcokia guoko tondũ thengia na rũracio, na nĩ tũrĩ aria mĩtaratara ĩyo ya ũgũrani rĩ, nĩ kũrĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ kuona itara. Nĩ kũrĩ kuona itara. That is mũgathiĩ kwa mwanake gũcokia na gũtwara kĩndũ ta cukari na mĩcere, kũu nĩkuo kuona itara. Andũ aingĩ matihotaga kũmenya mĩtaratara ĩyo tondũ he kĩrathimo thĩinĩ wa kũheana. No nĩgetha andũ mataũkwo wega rĩ, ndwari nyingĩ ci thĩinĩ wa family ciũkanĩte nĩ tondũ wa andũ kũnyarara, kũhũthia. Kahũthia nĩko kang'ang'ũrire mwatũ, na andũ magatũra mathĩnĩkaga mũno mũno, na family igakorwo ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũremi. Ũgakorwo na ciana ciatigwo itirĩ hamwe tondũ mũciari nĩ endire mwana ũmwe akĩmena aya angĩ. Ciana icio ikamenana, itiramenana tondũ nĩ ithũraine, no nĩ mbegũ yahandirwo nĩ nyina, mbegũ yahandirwo nĩ ithe. Ũgakora nake ciana, nginya ciana nĩ iroya magũrũ igathiĩ igoti-inĩ gũthita mama wao Nĩ ũndũ wa ũgai wa mũgũnda na ti wao. Kai, mwathani. Nĩ wa guka wao. Mama wanyu ũkamũnyitithia agakoma thero na ũrenda ũrathimwo. Ndũkĩrathimwo. Your own mom and co. Uncle. Ruo rũu onaga gũkũgeka nĩ ũkarĩha. Nĩ ũkarĩha. Na ũkarĩha ũru mũno. Nĩkĩo kwĩ mbara imwe wagĩrĩirwo kũra kwaca mũgũnda wa guka wanyu mũgĩtuĩka nĩguo mũracindana. Tigana naguo. Na mama wanyu ona Ona ndũrĩ handũ ũrokĩra. Ona sometimes ti mama wanyu, nĩ thoguo mũnini. Ũcio akĩrĩ thoguo mũnini. Tondũ ithe na mũgũnda nĩ wa ithe. Brother ya baba wanyu nĩ thoguo mũnini. Yes. Nĩ mami wanyu, tondũ mami wanyu tu wa thakame ĩyo ona ndangĩnyitwo nĩ kĩrumi. Ndangĩnyitwo. We nĩwe wa kũu, tondũ kĩrumi gĩcaragia legal ground. Ũkandĩka marũa tondũ wĩ mũthomu na ũkandĩka wakiri. Wĩtuĩte wĩ mũgĩ mũno na hĩndĩ ĩyo ũrandiru wĩ majuu. Ũgatũmaga mbia, mbeca ciaku. Nĩ mbia nĩ ndĩtũmaga. Ĩĩ. Ndiri nao. Thiĩi mũtirũ nao. Na hĩndĩ nĩ mamaguo. Wĩ mũkũnũi wa biũ. Na Ngai akũmĩtua nĩ wa thĩna na nĩ kũndipotwo ũkandipotwo. Wĩ irandũko wa waka. Rũciaro rwaku nĩ warũikia thĩinĩ wa kĩrumi. Tondũ no nginya rũtwarane. No nginya rũtwarane. Yes. And I want to say this itegwĩtigĩra. Andũ aingĩ mahiĩte handũ ha kũhingũka macanũke, magathoma, amwe magathiĩ rũraya, nĩ kũrita maritĩte. Ndũngĩcindana kũmĩa na njogu na nĩ njokagĩrwo o kaingĩ. Yes. Thoguo mũnini no akũrume na kĩrumi gĩkũnyite. Na gĩkũnyite. Na nyũkwa hau ekwĩrorere ũguo ũkĩthĩnĩka. Ndakwĩra. Koguo rĩ thũkũmaga tũkuĩte mũciĩ na ng'ong'o, ũkauma gũkũ na mũkaguo mũgathiĩ kũrĩa, ti atĩ athũngũ nĩ oru, Ngai akaheana. Nĩ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ndũkanaiye, no matiugĩte ndũkarege kũiywo. Ũgatunywo mũtumia. Nyitĩrĩra ũrĩmi. Oh, ndũkanaiye. Ndũkanaiye. No matiugĩte ndũkana. Ndũkanarege kũiywo. Maugĩte ndũkerirĩrie, no matiugĩte ndũkarege kwĩrirĩria. Ũgĩkinya ũguo ũgatunywo mũtumia. Ũgatunywo mũtumia. He mũhunjia werega kũhũrĩra thimũ. Twakorwo nake Naikuru. Athire Amerika. Na athire atarĩ mũrathime. You know, tũ story tũtũ ũraigua andũ makĩheana atĩ nĩ tũ story tũraheanwo warora social media-inĩ. Atĩ ngiuma gũkũ ngĩtunywo mũtumia wa mbere, wa kerĩ, na ndũrĩ kĩogo. Ndwĩceke wone nĩkĩ wĩkĩte. Wĩna gathĩna. Wĩna gathĩna. Ũtunyĩtwo mũkaguo ũgatunywo ciana ciaku, you have a problem. Na kĩndũ gĩothe gĩkuĩte kĩgucagĩrĩria ngi. This is why you need to fight to the end. Yes. Family yaku brother, Yeah. ona wona ndĩ bishop, ndũngĩũka gũthaka na mũtumia wakwa nĩ ngũgũtema. Ĩĩ nĩguo. Na ũngore crusade-inĩ na ngwĩtie mũhothi. Nĩ of course. Rĩu ti kũrũĩrĩra kĩroho, even physical. Nĩ mwĩrĩ rĩu. Yes. Mũtumia wakwa wagĩthaka nake. Wĩ mũtumia ndwagĩrĩirwo gũtunywo mũciĩ wa ũtunywo mũthuri na ũratunywo rĩngĩ nĩ kairĩtu ga class 8. Ũtĩ wĩroreire. Wĩroreire ũguo atĩ tondũ nĩ kwenda Jesu we nyina wa kĩũngano. Andũ mekuga atĩa, don't worry what people will say about you. Yes. Fight your battle. Yes. Yes. Twandĩka rũgano nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. To mbara njega ya wĩtĩkio. He maũndũ ũrũĩrĩire family yaku. Haha nĩ wacora raini haha ndũrakĩra. Nĩ wa separate family yaku na mami wanyu, haha nĩho twakinya. Ndũngĩthiĩ gwakĩrĩra mũkaguo he mami wanyu, mami wanyu ng'ombe akamagĩra haha thutha. Amũthikagĩrĩrie mwĩtoro ũiguage tũthimo twĩho na hĩna hwaĩ-inĩ mwakoma mũcereirwo mũno. Ũguo nĩ amũthikagĩrĩria. Na hwaĩ-inĩ mwanegena mũno. Mwanegena mũno. Ũguo ĩrĩ nĩwe ũhingũrĩire mĩrango. You need to Ndũrĩ na mĩhaka. Wĩkĩre separation. You treat your mother or your parent as neighbors for you to survive in the marriage. Kĩhiko gĩtingĩ survive. Ũngĩ involve andũ othe atĩ tataguo cousin yaku nĩ ĩkomaga because kwenda wenda mũno, yenda mũno ĩkũragarũrĩra. Kũragarũrĩra. Tũtirabundithia andũ atĩ rĩu haha ũ embrace andũ othe anyu. Alright? Ti ũrehe andũ anyu othe cousin ciaku ithomagĩre gwaku, kũu ti gũteithia. Tondũ ona andũ aingĩ rĩ, andũ aingĩ mathĩnĩtio nĩ andũ ao. Atĩ wagũra Nissan handũ ha kwandĩka mũndũ gũkũhe gĩtĩo. Ũrandĩka andũ anyu. Ũragĩra your brother. Your brother tondũ nĩ atũrĩte na rũthũro na nĩendaga downfall yaku akamĩithia. That is not what I'm talking. You must be wise. Ũgĩe ũgĩ ta nyamũ ya thĩ na wage ũru ta ndutura. But you help your family where you can. You help your family where you can. Na ti kamũtugo kega andũ meigĩrĩire. Ona thoguo kana nyũkwa oka wonekaga hĩndĩ ya mathiko ndũnacakaya. Wĩkĩrĩte ngũngũci njirũ tangi ya kĩoro tondũ ũkĩrĩ mũthomu. Na andũ aya athomu mũno nĩ maugaga gũtirĩ Ngai. Makĩrĩ wana. Makĩrĩ wana andũ magĩa mbia. Na mbeca. Atĩ hĩndĩ Mbeca. ĩrĩa baba wanyu ahurũka nĩguo ũrauga ndegũthikwo na ithandũkũ rĩa raithi. Ĩĩ, amũgũrĩre. Na nginya ndwamũgũrĩire Na ona kũthomithia. ekĩrwo magego ta athiaga kũrĩa mũthũa kũrĩa, ta athiaga kũrĩa mũthũa. Ta kwĩna irio kũu athiĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ wana. Ĩĩ. Kĩrathimo nĩ gũtungata. Ta rĩu niĩ ma Ngai, Ngai, Ngai arohurũkia mami kũrĩa athire. Nĩ tũciaga nawe rĩmwe ngaita maithori ndaigua mamu wanyu ũrĩa akwĩkaga, ũrĩa agũtwaraga, akũdisciplinaga. Na nĩ ndakwĩra ũmũthĩ he level Ngai ambire gũkwehereria agĩgũtonyia hau we nĩwe ũrutaga wĩra wa mũciari ũcio. Maguta macio nĩmo wĩna Mathĩna ma mũciĩ mothe nĩwe watigĩirwo. Nĩwe watigĩirwo. Ĩni. Na ndĩkĩona ciana ingĩnyarara mwana ũrĩa mũkũrũ nĩ igũaga irima. Irigithathi nĩ rĩa Ngai na kahĩĩ gakũrũ nĩ ta ithe. Mwana ũcio mũkũrũ nĩwe waikarĩire gĩtĩ. Ũguo no akũrume. Ũguo we mũirĩtu ũyũ ona angĩkorwo atĩ mwana ũcio na nĩ wa kahĩĩ nĩwe mũkũrũ kwanyu, ndũrenda atĩ rũracio rũthiĩ gwake tondũ nĩ werĩtwo indo ciakwa itigathiĩ kũrĩ ũyũ, nĩ mũkuona thĩna. Nĩ mũkuona thĩna. Ĩĩ, he mũtumia ndĩrahoire nĩ bishop haha Naivasha. Bishop aratũrĩte aimbĩte magũrũ. Magũrũ makaimba, ahe karũgano, kumbe ndarĩ aracĩria mũrũ wa nyina, tondũ nyina nĩ athũire mũrũ wa nyina. Na nĩ endaga indo ici itikanathiĩ kũndũ kũrĩkũ. Ũthũro rũu mũtumia ũyũ atũra nena indo. Twatwara indo icio magũrũ marahona. Na icio nĩcio tũreta ndwari. Ndwari. Wetha nĩ wendete your brother ka ndũmwendete. Mwana ũrĩa mũkũrũ ona nĩ akĩragĩrio, mũkũrũ nĩ akĩragĩrio. Ndagayagĩrwo mũgũnda ikwarĩ na aya angĩ. Aca. Ĩhĩ, nĩ akĩragĩrio. Na nĩkĩo mwana ũrĩa mũkũrũ ona ndagĩrĩirwo gũthiĩ maganjo, ndagĩrĩirwo gũthiĩ nyũmba ĩrĩa aciari makomaga. Aca. Tondũ nĩ ta ithe. Ĩyo ĩtigagĩrwo kĩhinga nda. Kĩni. No ũyũ mũkũrũ rĩ, nĩ ithe, nĩwe kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ũrĩkũ? Ũcio. Ti wa kũigwo harĩa aciari makomaga. Na nĩkĩo kwĩ wonje mũingĩ wũkaga. Mũirĩtu ũmwe, ithe aciari makua, egũtigana na mũthuri agacoka mũciĩ. Agacoka magacemania na kĩmũmbaruia kĩho we makaiguana, kĩmũmbaruia gĩthomu we. Rĩu tondũ acio ndũrĩrĩ matiũĩ rĩ, mũtumia akoria andũ a Ngai, ndĩna mũthuri ndĩronania nake handũ ha gũkombora nyũmba rĩ, tũthiĩ tũikarage nyũmba ĩyo baba atũtigĩra, na gwĩ tũburi twĩ kũu. Ahunjia tondũ marenda ikarage kũu nĩgetha arutage taithi rĩ, ama advice maikarage kũu. No niĩ rĩrĩa njũrĩtie ndamwĩrĩte akomborithie mathiĩ magaikare taũni. Mũthiĩ mũgeke magongona nyũmba ĩrĩa thoguo na nyũkwa mekagĩra magongona. Rĩu si maũndũ maya marĩaga andũ nĩ maũndũ mocenji. Atĩ mũtumia waku nĩ akuire na arĩkia gũkua kĩhikio ũngĩ. Ũrĩrĩ ũrĩa wakomaga na mũkaguo noguo ũrakomia mũtumia ona wake. Ũrĩrĩ ngwĩraga nĩ kĩgongona. Ndũrenda kũrĩha thogora wa kũgũra macuka. Sometimes Ũrenda ũhũthĩre o maya. Hena nginya thithi. Hena thithi. Hena nginya thithi. Nĩ ũrona andũ matirĩ mĩtwe. Na kwaga kwĩrwo. Na kwaga kwĩrwo. Matirenda kwĩrwo. Kĩrĩa gĩothe Ngai arenda gũkũnengera, level ĩrĩa Ngai aragũtwara rĩ, and this is why ona Jesu, ona arĩ mwana wa Ngai, ndeintroducire kũrĩ kĩrĩndĩ, aintroducirwo nĩ Johana Mũbatithania. Level ĩrĩa ũrenda gũthiĩ no nginya mũndũ akũnyite akuonie. No nginya hagĩe na mũndũ. No nginya hagĩe mũndũ. Na nĩkĩo marigithathi maingĩ monaga thĩna, tondũ marigithathi me mbara. That's why tũkũraga marigithathi, tondũ Caitani nake augaga nĩ make. Ibuku rĩa Thama 34:19 ĩrauga marigithathi makũrwo. If you are a firstborn, my brother like me and you, they are battles ũkoraga unnecessary. Ona kũmenwo nĩ your brothers, kũmenwo nĩ your sister, hatarĩ gĩtũmi ona kĩrĩkũ. Na ndauga ũũ, okorwo mwĩna irigithathi, rĩhe gĩtĩo ta ũrĩa ũngĩhe thoguo. Failure to do that, inyuothe mũgũkorwo mwĩ irima. Ona that man, tondũ nĩwe wĩna maguta, nĩwe ũikarĩire gĩtĩ. Nĩwe watigĩirwo. Wetha mũndũ ũcio ndarĩ na mũtwe mwega, anakũhĩtĩria, maguta matithakagwo namo, brother. Onakorwo ndarĩ ritho rĩega. Ya, ũcio nĩwe. Atĩ rĩu ũramũnyarara ũgĩrage mũkũrinũ wĩna kũu wĩna wetagwo kĩnyũthia kĩnũnuga atĩ nĩwe ũroka kwendia mũirĩtu handũ ha ithe. Na hĩndĩ ĩyo kambũri ĩ hau. Ĩ hau. Wĩrima na wĩnja, ũkũracĩrio na indo icio ciothe waracia cianjie gũkũrĩa. Koguo the issue is ona to kũracia, kanua kega gakĩra kũhe. Ĩĩ nĩguo. Tondũ he mũirĩtu wathire akĩracĩria nyina na athiĩte na ngurubu. Ngurubu ici twaranagwo. Nyina arwarire mũkingo na mũirĩtu ũyũ nĩwe watũraga agũragĩra nyina ndawa. Aumire nja tondũ nĩ ahandirwo nĩ athuri. Ndecirĩtie he maũndũ egwĩtio ũkĩria athuri icio ndoĩ. Ĩ micirini aciria ikoragwo kuo. Rĩrĩa aiguire micirini ici icio nĩ ahĩtĩrĩrio rĩ, akĩrakara. Aumire nja akĩra nyina matha. Nĩ ũĩ nĩ niĩ ngũtũirie warwarire mũkingo tene, ũkũhatĩrĩria ũguo nĩkĩ? Nyina augire ti ũhoro. Nyina e muoyo, mũirĩtu athire agĩkua. Ikuũ ingĩ prematurely na maũndũ mangĩ manyitaga andũ nooks, ũgatuĩka grounded, ũgatũra ũthiaga ona wheelchair. It is not the will of God. Ĩ nĩ ũndũ ũmwe kambũri ona kũnyitwo wohwo ũthiĩ thero nĩ hakoragwo he gĩtũmi. Hena gĩtũmi. Okorwo ti gĩtũmi ũkahonokia andũ kũu na Yes. mission yarĩka ume Yes. kĩnjuthubu. Yes. Hena ũndũ ũratuĩrwo. And this is why we need to be very, very careful. Lead a good and straight life. And because tauga none is an island. Ithuothe gwĩ kũrĩa tumĩte. Ngai Ngai atũrathimĩte na agatũhe o ithuothe twĩ family. Na gũtirĩ family ĩtarĩ ngoma ciakuo. O kũndũ nĩ kũrĩ ngoma ciakuo kambũri. Na ciĩguũragia hĩndĩ ya irua, hĩndĩ ya mwana gũciarwo, hĩndĩ ya ũhiki, hĩndĩ ya ũthoni, na hĩndĩ ya mathiko. Very true. That's why Gũtiagaga mbara. Gũtiagaga. Mwĩgakinya harĩa kaburi-inĩ ona pastor. Aramwe mathiaga gũthikana unknowingly, ndũramenya nĩ ngoma irĩkũ ũrandirwo nacio. Ũkora rĩngĩ ngari ya mwĩrĩ nĩ ĩkire anga atĩa. Ndĩrathikanire na haha Gĩthũngũri ĩ. Ndikũtenderia mũno ĩ. No brother ndaumire ndĩ na ruo rwa ngoro. Mũtumia ũcio Ngai anengerire ena mĩaka 93 ngĩtuĩka pastor wake. Rĩu ndamũtungatagĩra kwao through the son. No ndamũthikĩrĩria ngaigua tũmaũndũ tũrĩa ngĩanjia kũmomora mĩthingi tondũ nĩ arumaga ciana ciake. Na aka project akauga nĩ kũrogwo arogagwo nĩ mũtumia wa wĩ kũu. Mũtumia ũcio agĩkua nĩ atigire mũgambo. Akiuga mathiko make na macakaya gũtikanakio mwaki. Kũndũ kũu nĩ kwaheha. Nĩ kwaheha. Na ndiũ warĩ kũngwĩte mbara imwe ndiagirwo kũrwaga ndĩ ika. Nĩ rĩmuru. Ti rĩmuru. Nĩ na haha Gĩthũngũri. Ona kuo nĩ kũrĩ kaheho. Niĩ ndiraria heho ĩyo. Kũrarĩ na riũa. No heho ĩrĩa ĩgũ tondũ gũtira mũciĩ ũtarakio mwaki. Oh, ndũrĩ mwaki. Nĩ kũronia kwĩna mathenya. Ĩ mũciĩ ũhana tarĩ rũrenda rwa mbũmbũĩ. Mũciĩ ũtiganĩirio. Mũthuri ũcio agĩkua akuire 40 years ago. Ena ngari iria ciakuanaga ikino. No ngari icio cigĩrĩirwo mahiga gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia. Ti ciugo cia ngũkũ. Nĩ mbĩa cikaraga kũu. Na wona mũciĩ wĩ mbĩa, ona nyau nĩ cingatagwo nĩ mbĩa icio. Ĩ mbĩa imũthekagĩrĩra tondũ hĩndĩ ciothe ikoragwo ciĩna party. Cithiaga o ũtandũ. Kũrĩa mabati igũrũ. Ĩ nĩ mũronaga o. Imũthekagĩrĩra kwanza mwĩtoro tondũ imwe nĩ hĩndĩ irahikania na kwĩ MC. Brother towe ũkoragwo wĩ MC. Ona kwa mbĩa ũthamaki wa mbĩa nĩ kũrĩ MC. Gĩthuri kĩmwe gĩkauga rĩu nĩ ng'ani ũrageithania. Na ĩno ĩngĩ nĩ ihu ĩrahirwo, ĩno ĩngĩ nĩ gũciara ĩraciara. Magongona macio mekagĩrwo mũciĩ gwaku. There is no way you can live in a house na nyamũ. Gũtirĩ. Na hatirĩ kĩndũ ikũheaga. Ĩ, rĩu Instead nĩ kũharũrũka ciũharũrũkaga ikarĩa nguo ciaku na itaimaga thende. Koraga nguo ĩrĩa njerũ nĩ nũme thende. Ĩ. Na ĩrũmaga o hau. Ĩrũmaga o hau. Na ũgakora ĩtũrĩkanĩtie karima kaumĩrĩrĩtie nguo ciaku na Iru, kũrĩa. iru, iru, na- Ciothe atĩ gũtirĩ. Na mbĩa njũgĩ tondũ nĩ ikũmenyaga. Ĩ, mbĩa nĩ njũgĩ mũno. Mbĩa nĩ njũgĩ. Rĩu mũciĩ ũcio mũtumia ũcio atigire auga gũtikanarĩo nginya mathiko. Kai, arabu. Let me tell you na andũ maumĩte kũndũ kũraihu. Mũndũ wa mĩaka 93 you'd imagine ena arata aigana. Eulogy ĩrĩa yarutĩtwo iratathi rĩmwe nĩ ciringi magana mana. Very costly. No irio gũtirĩ. Ona tũmaĩ. Gũtiarĩ. Gũtiarĩ. Na nĩkĩ rĩu? Nĩ mũtumia watiga kĩũndũ. You know what I got? Nĩ ndathaithire Ngai nĩ ũndũ wa family ĩyo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, atigĩra andũ aya thĩna mararĩre. Na to irio nginya mawĩra no mage. So people must be very careful. Tondũ no ũkorwo mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ projection mathĩna make namo akĩenda kũmatigĩra mathĩna. Na angĩ matigaga mauga ona mĩgũnda, ona mũgũnda ũcio ndũkanendio. Tũmaũndũ ta tũu nĩ wega kũrũmagĩrĩra. Na gũtwarana na mũndũ wa Ngai ũngĩarĩria, tondũ na mũgũnda ũngĩ ũrerwo ndũkanendio ndũgathiĩ gwaka. Ona kũngĩ gũtũraga mbara. Gũtũraga mbara. Na ũtatiga ndakora. Nĩkĩo Abrahamu ithe witũ wa wĩtĩkio ambire gũtuonia kũhonoka nĩ Exodus, nĩ kwamba gũtiga. Na gũtirĩ mũndũ ũrathimagĩrwo kwao. No ũtũre kwanyu ũkuĩre kuo. Esther arathimĩirwo bũrũri wa ũgeni, ona niĩ itakĩrathimĩirwo gwitũ. Gũtirĩ mũndũ Akĩrĩ mũrathime kuma kwao. Very koguo true. kũhonoka kĩndũ kĩa mbere na gũtwarana na Ngai nĩ Exodus. Ngai akwĩraga uma thĩinĩ wao, no na wauma rĩ, you belong to those people. Kaba andũ anyu kambũri gũkĩra andũ ene na nĩ ega. Sorry, kaba andũ anyu na nĩ oru. Gũkĩra andũ ene na nĩ ega. Na nĩ ega, matingĩtuĩka anyu, na nĩkĩo wonaga ona ũngĩkuona wendetwo atĩa, no hinya ũthikwo nĩ andũ acio makwendete, na ũngĩona magĩkua magũthike nĩ makũhĩngĩca. Nĩ makũhĩngĩca. Ũtakĩrĩ wao. Gũthikagwo nĩ aya anyu oru. O aya oru na makũmena mũno, magagũte magagũtwara mũriganie na andũ angĩ. Ĩĩ, no rĩu wakĩriũka ndũkaga gũkĩrwo kwanyu kwarĩ kũ akohe mbara wonete mama wanyu akumĩrĩire. Ĩĩ, ndakwĩra. Wĩhandithĩtie mbembe. Ĩĩ man. Ĩĩ. Koguo rĩ, nĩ tũtĩane na twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa atũheire. How hostile or how bad they are, kana mena thĩna kana mena wathe, those are your people. Na ngugĩte andũ aya maciaragwo mena mawathe, autism and all that, namba nene okorwo ti ũgai ũgaĩte ĩ family yanyu lineage. Nĩkĩo igua ndagĩtarĩ akwĩra haha ndeto yakinya, thiĩ ũkorie maũndũ kwanyu. Nĩ careless living, nĩ judgment. Ta rĩu angĩkorwo mũthuri ũrĩa ũkũhirĩte ihu anakoma na airĩtu a wĩra na arakoma nao gwaku nyũmba, airĩtu acio magacaya makarakara, there will be judgment. We wĩ mũtumia nĩ ũrutĩte mahu, wĩ mũtumia hetwo maũndũ wĩkangĩte tũmĩpango ya kando, kĩhiko gĩothe kĩbĩzĩtwo na kĩihũrĩtwo nĩ gĩko kĩa waganu, tondũ kĩndũ gĩothe gĩkuĩte kĩgucagĩrĩria ngi. Any dead thing attracts fly. Nĩkĩo ũrona maũndũ maya mekuo. Ah, nĩ wega kwaga, don't bury your head like an ostrich. Tiga kũhumbĩra ũthiũ wa mũtwe waku na mũthanga. Ta ta nyaga. Nyaga. Ĩtĩkĩra, be bold enough na wĩtĩkĩre kuga haha hena thĩna. Ĩ, because Elisha rĩrĩa marathire gũtema mĩtĩ Jorodani, rĩrĩa ararorire ithanwa nĩ andũ ciana cia nabii ciamenya ithanwa nĩ rĩagwa, they said riuma rĩa kũhoya. Elisha aramoria atĩrĩ, nĩ ha we nĩ wagĩrĩirwo kuonania nĩ ha? Onania rĩ, rĩroyo igũrũ beyond the physics. Physics yugaga kĩndũ gĩothe kĩritũ gĩcokaga thĩ nĩ ũndũ wa force of gravity. Very true. Rĩrokĩra igũrũ, so it doesn't matter kĩrĩa kĩmũcoketie thĩ, be it a force of gravity. The word of God yoyaga kĩndũ kĩu igũrũ. Ithanwa rĩanyu nĩ rĩorire. Mũtũrĩre wanyu ta family na family cianyu gũtirĩ ũteithagia ũrĩa ũngĩ. Mwahutatanĩire na ti ũrĩa mũrĩ indo. You see that ũrĩa te waumĩra hanini nĩ ũrĩa waga kanyũmba ka ihiga. Arĩkia gwaka kanyũmba ka ihiga, mũtirenda kũmuona ona angĩthondeka graduation, mũgĩthiĩ kuo handũ handũ ha gũkũngũĩra. Mũrathiĩ kuga egũtwĩtaga atwĩtĩire nĩ ũrĩa atongire. Andũ matiendaga mũndũ agĩtonga. Kambũri watonga, you attract a lot of enemies, tondũ andũ mendaga ũtũre na thĩna. Ĩndĩ wonaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara ũngĩka harambĩ, andũ nĩ makũhothagĩra mũno. Mũno. Ndũgakue nĩgetha mũikarange mũcĩe mathĩna nao. No ũngĩmera magũteithie wake kanyũmba mati ũikare ũikare wega. Matingĩenda. Hapana. This is why we must work out to make sure atĩ ciana citũ na andũ aitũ nĩ maikara wega. All right? Yes. Na na Ngai atũrathima, tũririkanage nĩ tũrĩ andũ aitũ. Nĩguo. Don't isolate yourself. Wega umanaga na mũciĩ. Charity begins at home. At home. East or west, Home home is the best. Best. Na nĩkĩo mũndũ ũcio mũgĩkũyũ wa tene nĩ amenyaga akauga thigira wakwa ũthikĩtwo hana. Rĩu aya maciarĩtwo matukũ maya acerera mathigira mao mangĩ ona ona ndũngĩmenya kũrĩa wathikirwo. Mathire na ngui. Nginya ũkĩrua he mũndũ woire. Magĩthire na rũĩ. Ĩ, he mũndũ woire gakonde gaku agĩthiĩ agĩkuoha. Nĩkĩo ũhĩ ũtũraga na ndũmenyaga nĩkĩ ũhĩ nĩ ũkuoya thimũ na wĩ mũthomu ũkahũrĩra mũkaguo ũmũturithie, tondũ ihĩ nĩ citurithagia andũ. Ngĩona mũndũ akĩoya thimũ ũguo akanengere njangiri ĩhũrĩre mũkane na nĩ nyina wa kĩũngano ũranengere wĩna ũhĩ ti kwenda. Kana ũgakoraga kĩrĩa njangiri nĩyo yoya thimũ yaku ĩhũragĩre mũkaguo. Sasa mimi ndio tuko na yeye. Na ũka entertain, ũka entertain nawe ũkwagararwo nĩ kĩrathimo ta Elikana ũrĩa warĩ mũthuri na atumia erĩ etĩage kambĩ ndĩ wa ndebe igĩrĩ wa nyoroguo ndĩ wa ndebe igĩrĩ ndũkĩtie mũthee. Elikana ngũnjia nĩguo ethũnũraga, tondũ Hana wa Fanueli atũraga arĩraga nĩ kũnyũrũrio anyũrũragio nũ? Nĩ Penina. Nĩ Penina. Ndarĩ na mũthuri ũngĩ amũririe, angĩamwĩrire shut up, inyuothe mũrĩ akwa. By the way, arĩ na mũthuri ũngĩ. Arĩ na mũthuri we, no mũthuri nĩ aregire gũteithũra na mbara. Hana wa Fanueli akĩũra nyũmba ya Ngai nĩguo akorire Eli avaiburĩtaga iromo ũguo ta mũndũ ũkorokete kũnyua, akĩra ndungata ya Ngai, nĩ thĩna ũrĩa ndĩ naguo, korwo Ngai anjigua ahe mwana ngamũco, ahe kana ga kahĩĩ, specifically ga kahĩĩ, ngagacokeria nyũmba ya Ngai. Do you know mũthuri ũyũ ndungata nĩ arathimirwo, ũyũ akĩrathimwo nĩguo gwaciarirwo Samueli. Twĩ hamwe, gũtirĩ mũndũ ũngĩhingĩrĩria Samueli aciarwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩhingĩrĩria mũnabii aciarwo. We wĩ mũthuri watuĩka road block, Ngai nĩ egũkweheria. Hatirĩ handũ hangĩ Eli kana agwetetwo, koguo nĩ athire kwa huko. By the way, gũtirĩ handũ hangĩ. Hatirĩ handũ hangĩ. Ona ndĩkagĩrĩrwo. Rĩu no you are a husband, no nĩ warega gũteithũra ngũĩ, wĩra atumia erĩ wĩthũnũraga wĩ wa ndebe igĩrĩ, no nĩ mbara ũrerete gwaku, ũkwagararwo. Mũtumia ũcio ngoro yake ĩinamĩte akore ndungata ĩtagwo Pastor Shama, mahoe nake Pastor Shama amũmĩrĩrie. Ngĩrathimwo ndwarithagie ngari, we ũthiage magũrũ ta ng'ombe cia gũthĩnjwo, na nĩwe kĩrathimo kĩagĩrĩirwo gũgũkinyĩra. Wagararwo. Wagararwo. Ũtũre thĩ ĩno wĩ mũkũnũi, no ndungata ya Ngai nĩkĩo tũrathimagwo. Pastor, my brother, rĩu ngwĩtire pastor, you're a pastor. I'm a pastor. You're a pastor, Pastor Oh, Kambori. Oh, Pastor Daniel Kambori. Arĩguo njĩraga andũ niĩ ndirĩ pastor. Hihi ona wanga gũtuĩka pastor, you're an evangelist. Yes. I can feel that spirit yaku. Amen. Na nĩkĩo ũrenda ũhoro ũyũ ũneanwo. That's why you are supporting a ministry like this. Koguo rĩ, no wagararwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrathimwo wĩ a father, wĩ a husband, gĩkinyĩre mũhunjia, tondũ mũtumia waku nĩ orĩra kwĩ Ngai through a prophet of God. Wonage ahunjia magĩikara wega, ũmacambagie nĩ kũbora maborete. You know there are so many men today who have bitterness, mathũire ahunjia, na ndũngĩmenya kĩrĩa mamathũrĩire, tondũ mũtumia rĩngĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩmũ understand nĩ mũhu Nĩ mũhunjia. Ona ti gũkoma makomaga na atumia anyu. The thing is, nĩo mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkaba atumia anyu, otherwise mangĩrĩ kwa huko. Na koguo ũngĩaga kũ recognize ũhoro ũcio, and I want to tell you, Kambũri, kũrĩ athuri thimbo ta ũyũ wetagwo wa Abigaili, etagwo Nabel, ona rĩtwa rĩake rĩminĩte kũrita. Nabeli arumaga nginya mũthamaki Daudi, no Abigaili akamũhitha. Ndakorwo nĩwe wamũhitha. Nĩwe wamũhitha, na Abigaili akĩrathĩra, akĩra Daudi ũkandirika. Koguo she spoke prophetically na akĩhithĩrĩra mũthuri wake. Na Ngai rĩ, no acagũre one brother wĩna ũthimbo, amenye angĩkũhe ũgĩ no ũgũrũkire. Rĩu handũ hogũrũke, tondũ nĩ akwendete rĩ, akũnengere wisdom, ũkomage na wisdom, ũciarage na wisdom, na wisdom haha nĩ mũtumia waku, tondũ ĩtagwo she. Koguo wherever you see your wife, see the wisdom. Ndũkaneta mũtumia waku nĩ mũkĩgu. Your wife is not fool. Ĩni to mũndũ agucagĩrĩria ũrĩa ahana. Very Praise the good. name of the Lord. Amen. Nĩ ndakwĩra ũndũ, Kambũri. Nĩ wanjĩra ũndũ, na he maũndũ ndamenya ũmũthĩ, na nĩ ndaiguĩra tha fathers, aciari arĩa ũmĩtire distance yao na family. And something very important. There is quiet in germination, but noise in destruction. Ũguo nĩ kuga atĩ Thĩinĩ wa gũkũra kwa mũtĩ gũkoragwo gũkirĩte, o ta ũrĩa thĩinĩ wa ũreri maũndũ makoragwo makirĩte, no mũtĩ ũcio ũgĩtemwo ũkoragwo na inegene. Nĩ ũhoro wa ma. Maũndũ matiguĩkaga. He maũndũ mabundithia mũno ũmũthĩ. Na ngwĩciria we nĩ ũnjũĩ, niĩ kaingĩ mũno Ndwĩtuaga. maita maingĩ ona nyendaga gũkorwo ndĩ na njeci ĩyo yakwa. I know you. Hakwa. I know you, I know you. Kũrĩ andũ maugaga atĩ, "Kambuni, unafaa ufanye mazoezi, hiyo tumbo yako ni kubwa." Ndũkarute. He mũthuri ũngĩ nderire Ndũkagerie kũruta, ndagerete Ĩno- kũruta yakwa ĩrarĩ hakuhĩ kũnjũraga. Ona harĩ ũngĩ nderire ĩno ndingĩruta, nĩ ndutĩte nyingĩ, na ũngĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndeno nĩ bouncing castle ya ciana ciakwa. Hallelujah. Tondũ kairĩtu gakwa kanjĩraga atĩrĩrĩ, tondũ tũrĩ wana mũno nyũmba, "Kauca, kauca, kauca, kauca." Rĩu ngakauca, gagoka karũgĩrĩte huru, kĩhĩ nakĩo gĩgoka kĩrũgĩrĩte huru. Perfect. No rĩrĩa itarĩ nayo rĩ, gwatuĩkaga ndĩ mũrwaru, ndeciragia nĩ ũranyita ũguo rĩ, ngakena rĩrĩa ndĩ hakuhĩ na bamĩrĩ ĩrĩkũ. Na no njuge mĩario ĩngĩ nĩ mĩega, na nĩ ũburĩmire wega mũno kaũndũ kau uga atĩrĩ, nĩ ma rĩngĩ mathĩna nĩ matũmaga tũthiĩ nĩgetha tũgethere ciana, no nĩ wega gũkoragwo kaingĩ twĩna ciana icio, tondũ nĩ gũkoragwo nginya na hĩndĩ ya vacation, gũkoragwo nginya hĩndĩ ya gũgĩthiĩ na ciana handũ, cigakenaga, cikamenyaga ũyũ nĩ baba. Mũndũ nĩ akenaga mũno mũrango ũhingũrĩtwo, kona gothe nĩ mokire makũrũgĩrĩra. Kambũri rĩ na tigũtinia rĩ, nĩ nĩ kaũndũ gatarĩ kega kena ũngoma atĩ no igoti rĩngĩkũhe rũtha wĩ baba wonage mwana. Kai. Gũkagĩa restriction, mawatho. Na ciana nĩ ciaku. Nĩ ciaku. Waga igoti nĩ bũrũri wene ũrĩ no nginya makũhe rũtha nĩgetha ũkone aci. Ah. Ũngĩinũka. Gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta freedom. Ũrĩaga kĩrĩa ũrenda, ũgaikara kĩrĩa ũrenda, ũkonaga ũrĩa ũrenda anytime you want. No ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene mũno, na ndirarega andũ mathũkũme, nĩ mathũkũme. Ĩĩ, nĩguo. But kuwa na adabu, be disciplined. Cheza kama wewe. Yes. Uge haha nĩ kwa ihinda inini. What is important to you is your family. Twathikana to nĩ twandĩkaga eulogy, gũtirĩ handũ ndanona mũndũ andĩkĩirwo eulogy. Mũtigairĩ nĩ atiga nyũmba cia ngoroba ci harĩa Karen, ona ci cia goro, na akombori arĩa mekuo nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũtikanarege kũruta rent. Mũtigairĩ nĩ atiga Nissan ithatũ barabara. Mũtiandĩkagwo maũndũ macio na nĩ ũtonga. Kwandĩkagwo mũtigairĩ nĩ atiga mũtumia na ciana, no ngiuma thĩ ĩno ũtarĩ tiga nĩ thoni tũgĩaga. Tũtikwandĩka mũtigairĩ kana mwendwa nĩ irĩ, twagĩrĩirwo kwandĩka mũimwo nĩ irĩ. Mũimwo nĩ irĩ. Ohũrwo mũhuna na gũkũ thutha. Ndũkakĩria hau. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Mũtungatĩri, tũhe namba yaku. 0723 24 11 20. Kabori. Gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ. Tuonane hĩndĩ wengĩ. God bless you. God bless you, my brother. Amen. Asante.